No rĩu na rĩ twakorwo ũhoro wa ũkuhĩ no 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 rĩu rĩ, we nĩ ũĩ wega ona ũcio rĩ, niĩ no njũrie tũrore kana jini yake nĩ yagema. Rĩu niĩ no ngĩkorwo mwena ũcio. Aya, thank you. Tũgũkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa ndereti-inĩ itũ rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Ngũnyita ũgeni nĩgetha tũkorwo tũkĩarĩrĩria maũndũ matiganĩte. Nĩ tũkũmũrĩka maũndũ marĩa marathiĩ na mbere kũrĩa thĩinĩ wa matũũra-inĩ maitũ. Twĩna mheshimiwa nĩ egũkorwo agĩtwĩra kũrĩa ground rĩ maũndũ maikarĩte atĩa. Tũraigua kũndũ kũngĩ mbeca nĩ nyingĩ mũno makĩria, mũndũ ararĩhĩrwo kuma form 1 nginya form 4 na akerwo ndũkanorio kĩũria. Hihi gũkũ gwitũ maũndũ macio tũmakinyĩtie na twĩna mbeca ta cigana iria tũrateithia nacio arutwo, kana no ngiri iria igĩrĩ mũndũ agathiĩ akinya thukuru akerwo nĩ weka wega, inũka ũgĩre bithi. Karibuni sana. Na ngwambĩrĩrio nawe, Kariũki, na nĩgetha ũkĩgeithie mwĩroreri na ũgĩtwĩre kana nĩ wĩrĩga maragwa no ũkorwo nĩ wakĩũrĩire Rĩu Nairobi. Rĩu we kwanja we wamba wakia mwaki, tondũ ndahota kuma haha ngore njohetio harĩa ndaigua wamera ngũbia anga nĩ ngiri anga cigana. Yanjĩte 22 na magana Niĩ anga maigana. Niĩ ndĩ hacũra mwĩroreri wa Kameme TV, no ndĩkĩrĩ mwega kuma rĩrĩa twarĩ nawe, na mũthenya wa ũmũthĩ ndĩ mũndũ mũkenu mũno gũgĩkorwo tũkĩaria na andũ aitũ nĩguo tũkĩmere ũrĩa bũrũri ũikarĩte na ũrĩa maũndũ marathiĩ. Na nĩ ũgũkĩririkana ira tiguo kũrakĩrĩ na mũcemanio wa Hustlers PG meeting na maũndũ maingĩ mũno magakĩhanĩka. Reke njuge ndĩ mũrakaru tondũ Ũrakario nĩkĩ? Rĩu nĩ tũrarehera bũrũri wa Kenya gĩcambio kĩnene mũno. Ya ũngĩona maũndũ marĩa mahanĩkire kũrĩa Wilson Airport, DP akĩgirio gũthiĩ Uganda. Ũguo Tũtigũkĩhutia hanini. Na Turkey tũgakorwo tũgĩikanĩria moko na rĩngĩ embassy ya Turkey. Onire minister wa foreign affairs wa Uganda nĩ andĩka nĩ auganga bũrũri wa Uganda ndũra interfere na affairs cia Kenya. Macio nĩ maũndũ tũbataire gũkorwo tũgĩkorwo tũkĩarĩrĩria, tondũ mũthenya wathira ma-affectaga kĩndũ gĩtagwo position ya Kenya thĩinĩ wa Community of Nations, na ti wega. Ngĩgeithie mwĩroreri wa Kameme na nyambie na inyuĩ, wa Rũtere na Maina Kĩhumo. Ngĩkiuge tũikare thĩ tũcire, tondũ haha nĩho rĩu tũkũrugĩra ũhoro, na andũ aitũ nĩ marerorera o harĩa marĩ gĩcigo kĩa Mount Kenya na bũrũri wothe na nginya nja wa itoka cia bũrũri. Ĩĩ. Thank you, karibu sana. Reke ngeithie aciari akwa me harĩa mũciĩ, mageithĩke mũno na cũcũ witũ na andũ othe a kaunti ya Murang'a na constituency ya Maragwa. Kabisa. Ĩĩ. Nĩ wega mũno makĩria. Mheshimiwa, karibu sana. Asante. Ũhoro wa matukũ maingĩ? Ithuĩ tũrĩ o kuo. Rũicambo no tũnyitĩrĩire. Ũnjĩtĩkĩrie na nĩ nyanjie na kũgeithia andũ acio a Rũicambo, andũ ega mahete mĩaka 10, ngakorwo ndĩrĩ anini arĩa macokire mwaka wa 2017, tũrĩ andũ ta 40 harĩ andũ ma MCA ta 1500. Wa kerĩ, ngeithie onani, no nyende kũgeithia, ngĩgeithia andũ a Rũicambo, no nyende kũgeithia andũ a Kĩeni na njuge ndĩ Mũgĩkũyũ. Mũgĩkũyũ etagwo Mũgĩkũyũ nĩ gũkorwo wĩ mũgĩ gũkĩra andũ arĩa angĩ. Ndĩ mũgĩ gũkĩra that tribe. Ngakiuga atĩ kura ici nĩ nĩ mirioni 10, ti kura nini, nĩ kura ikwenda kũbangwo, na nĩkĩo ithuĩ tũrĩ kuo tũgakiuga tũtirĩ mwena ũcio. Ndaigua Kariũki auga agĩkoragwo nĩ hasara, ndinarega, na nĩ wĩra mwega ũrarutwo. No nĩ gĩtũma mũndũ etigĩre gũtuĩka gĩtonga, tondũ no igua ahiũha kũnjia nĩ hasira. Nĩho ngwendaga gũthiĩ. Ngakiuga ithuĩ twĩ mwena wa Ngai, twĩ mwena wa andũ arĩa marutaga wĩra, twĩ mwena wa Wanjikũ, na nĩkĩo tũhetwo ũtungata na tũkaheo itungata rĩngĩ, na ndĩna ma no tũgũthiĩ na kũruta wĩra. Niĩ njuge kũna atĩ nĩ nyendete DP na ndimũthũire, na nĩ deputy party leader wakwa. Ngenda Uhuru Muigai wa Kenyatta makĩria, tondũ tiga nĩwe gĩtĩ gĩkĩ kĩa Roysambu ndingĩrĩ nakĩo. Mĩaka nyitĩte 10 kuma hĩndĩ ya Kidero, ngoka na Sonko, akahauka tũgatigwo tũrĩ oro kuo, na ndĩna ma 2022 ngakorwo ndĩ o kuo tondũ nĩ ndutaga wĩra. Njoke ngĩrĩkĩrĩria njuge atĩ Nairobi nĩtũrutĩte wĩra. Ndĩ chairman wa ũgima wa mwĩrĩ. Nairobi nĩ ĩcenjetie. Maina, nĩ njũĩ kuma rĩrĩa twarĩ nawe haha, ti mĩeri mĩingĩ, na kuma hĩndĩ ĩyo nĩ ũrona Nairobi nĩ ĩtuĩkĩte Dubai itũ. Na ũmũthĩ, ngwĩciria ũtukũ wa ũmũthĩ he He tũmaũndũ tũgũkorwo tũgĩka na mũtongoria wa bũrũri. Nĩ ũndũ wa kĩng'ũki gĩkĩ, nĩ tũkoretwo tũtarĩ na kahinda kega ga gũkorwo tũrĩ na mũingĩ, koguo maũndũ maingĩ rĩngĩ nĩ tũreka ũtukũ. Ũkũria wa bũrũri ona nĩ tũraũkũria ũtukũ. Kĩng'ũki nĩ gĩtũthũkĩirie mũno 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 mĩtũrĩre, tũgagĩkorwo na mathĩna maingĩ, andũ magakorwo kinya matirahota kũruta wĩra wega. Tũgagĩtigĩra andũ arĩa marakĩenda ũteti ũcio wa kũhũra siasa mambe mahũre, ithuĩ tũrute wĩra nĩgetha Wanjikũ tũngĩgacoka mwaka wa 2022 rĩ, scorecard itũ ĩgakorwo ĩrĩ nyumu nĩ wĩra tũrutĩte, na nĩkĩo tũgakorwo tũgĩtia itĩ. Rĩu tũkĩrĩ hau tukiuga tũrathiĩ na mbere na kũruta wĩra, tukauga tũtirĩ mwena wa kĩeleweke kana mwena wa hasara. Ithuĩ twĩ mwena wa Ngai, na mwena wa Ngai nĩ wa kũruta wĩra, na noguo tũkũruta nĩguo twaheirwo. Wanjikũ ndakwenda kũmenya siasa day in, day out, arenda kuona wĩra. Scorecard ĩkiuma ndĩkarora siasa, ĩkarora karĩa wĩkĩire andũ, akorwo nĩ andũ a Roysambu, ũrĩa ndĩmekĩire. Nĩkĩo tũkagĩa na kahinda kangĩ ga gũikara nao, tũranie ciũria njega, ndĩmekĩire atĩa. Angĩkorwo ndĩmarutĩire wĩra rĩ, niĩ nĩ ngakorwo ngĩũria ngĩkĩmoria opportunity ya either mahe kahinda kangĩ kana manjĩtĩkĩrie nyume harĩa ndĩ nyambambatĩre. Ũhoro ũcio nĩ tũrutĩte wega, tũgagĩkorwo tũkĩrĩ na ũhoro wa gũkorwo atĩ tũreciria mũno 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 ta rũrĩrĩ atĩ ithuĩ kura icio ndagweta ũhoro wa 9 milioni kana 10 milioni ti kura nini, no nĩ tũrauga atĩrĩrĩ, ona tũngĩkorwo tũtigagĩkorwo tũrĩ harĩa ndebe-inĩ tũkĩũria gĩtĩ gĩa presidency rĩ, harĩa tũgakorwo rĩ, na nĩho ndĩrenda tũnyitanĩre wega mũno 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 ta rũrĩrĩ rĩ, ithuĩ tũtirenda gũgekĩrwo ngari ĩmwe tukeragwo atĩ nĩ ndereba tũrathiĩ na kũna. Tũrauga atĩrĩrĩ, o ta ũrĩa twaikarire 2013, andũ erĩ magĩikara thĩ makiuga atĩrĩrĩ, 50%, 50%, you cannot ignore 10 million Kenyans for that matter. Na rĩu nĩ ngwenda tũnyitĩrĩre ndeto ĩyo wega mũno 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 mũno, tondũ nĩ njũĩ kũna atĩ ona Kariũki tũrĩ oro hamwe na tũrĩ rũrĩrĩ, na nĩguo twauga ithuĩ tũrĩ ogĩ gũkĩra andũ arĩa angĩ. Tũkĩnyitanĩre tũrie atĩrĩrĩ, kahinda gaka angĩkorwo tũtikĩrĩ na presidency rĩ, we want to devolve actually the center, nĩgetha atĩ mũndũ ekĩeni kĩrĩa gitũ. Na ũnjĩtĩkĩrie ngeithie maitũ, nĩ ndĩramenya nĩ harĩa arĩ kũndũ gũgwĩtwo na Rumoro Mwĩcwĩri na baba witũ, nĩ njũĩ nĩ matũnyitĩrĩire na kĩeni kĩu o ta ũrĩa mũĩ gĩkĩnyitĩrĩire gũkorwo atĩ wĩra nĩ mũrutĩku. Ithuĩ thĩna witũ hihi ũkoretwo atĩ ndũĩ no ũgĩthiĩ wakie tawa, ũcoke ũhumbĩre na Ũũkunĩkĩre. irebe, ũkunĩkĩre. Branding is what we want to deal with. Oh, okay. Thank Thank you. you. Thank you. Nĩ wega mũno makĩria, mheshimiwa Kariuki. Tũingĩre thĩinĩ wa ndereti-inĩ na tũkwambĩrĩria oro hau mheshimiwa Rutere akinyia. Arauga nĩ mararuta wĩra nginya ũtukũ. Kũrĩa mũthenya wa ira mũcemanio ũrĩa mũrarĩ, ndaiguire mũkiuga ODM nĩ yatũmire project cia thirikari cithire hĩndĩ ya handshake, kuma hĩndĩ ĩyo tũtũirie na Big Four. Nake wa mheshimiwa Rutere haha atwĩra mararuta wĩra ũtukũ. Nũ ũraria ma igũrũ rĩgiĩ inyuĩ mũrĩ erĩ? Reke njuge nĩ ma na nĩ kĩhoto kuga atĩ wĩra nĩ ũrarutwo. Thirikari ya president nĩ ĩraruta wĩra, na nĩ ũkuona Nairobi na gũkũ Kiambu nĩ gwakwo kũrakwo. In fact, the nation is under construction, no ti wĩra ta ũrĩa tuonire tamu ya mbere ya President Uhuru Kenyatta. Rĩu ĩno nĩ comparative politics or comparative public policy, gũcompare tamu ya mbere na tamu ĩno, maũndũ marĩa na effectiveness. Again, hena kĩndũ gĩtagwo, o toguo arĩrĩria ũhoro wĩgiĩ branding na political communication. You see, tamu ya mbere mũndũ ũgwĩtwo president na deputy president no marutaga wĩra, no mũndũ ũrĩa warĩ na responsibility nene ya kwendia wĩra wa thirikari kũrĩ mũingĩ na gũ-communicate project cia thirikari nĩ mũndũ ũgwĩtwo deputy president. Rĩu wĩra ũcio wathire ũkĩheo Matiang'i. Matiang'i ona public relations yake ĩ thĩ mũno na mũingĩ wa Kenya, koguo sometimes even when kwĩna wĩra ũrarutwo, it's very difficult gũkorwo na mũndũ ũramaketi wĩra wa thirikari kũrĩ mũingĩ. Hau thirikari nĩ yendaga mũno, na nĩ ũkuona kĩndũ gĩgwĩtwo onokorwo nĩ model ya criticizirwo mũno thĩinĩ wa siasa cia thĩ, ĩgwĩtwo politics of personality cult ya kũrĩa yarĩ na mũndũ wetagwo Mao Zedong. Ĩkoragwo ĩ kwendia ũhoro ũrĩa thirikari ĩreka through either media na kĩndũ metaga na gĩthũngũ spectacle, ĩ kũhaka maguta. Koguo thirikari no mũhaka hĩndĩ ciothe ĩgakoragwo na kitengo gĩa kũ make sure atĩ Akenya nĩ marakinywo nĩ ndũmĩrĩri ya atĩ thirikari nĩ ĩraruta wĩra. Koguo wĩra nĩ ũrarutwo, kĩrĩa gũtarĩ nĩ mũndũ wa kũhaka maguta wĩra ũrĩa ũrarutwo nĩ thirikari. Rĩu rĩ, what is happening, wĩra nĩ ũrarutwo, no twauga, no ndauga wĩra ndũrarutwo ta ũrĩa warutagwo first term, tondũ effectiveness ya Matiang'i ti the same na effectiveness ya mũndũ ũgwĩtwo William Ruto, arĩa maheagwo nĩ mũnene wĩra magathiĩ magatindĩka ũrĩa ũrarutwo. Again, twarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ infrastructure rĩ, ndiũĩ harĩa maũndũ makinyĩte, no hĩndĩ ĩyo cost per kilometer nĩ yanyihirio hĩndĩ ya tamu ya mbere, na nĩ tuonire barabara cigĩakwo na bei ya thĩ mũno. Na hihi thaa ici rĩu ndĩraroraga barabara ĩno ya Mombasa ĩno yumĩte JKIA ĩgakinya nginya Westlands, ndĩronire nĩ ĩthiĩte mũno, nĩ yakĩtwo mũno. However, I want to be assured, tondũ nĩ ndĩronire nginya bara ya thĩ ĩno ĩ rungu onayo nĩ ĩratuĩkĩte vandalized. I want to be assured thĩinĩ wa proceedings cia bunge atĩ ciũria ciorio harĩa tũkinyĩtie ũhoro wĩgiĩ thĩinĩ wa committee ya transport, harĩa tũkinyĩtie ũhoro wĩgiĩ barabara ĩyo, tũgũkora atĩ mbeca iria cihũthĩkĩte, there has been a lot of wastage of resources on that road, kũringana na ũrĩa niĩ ndĩramĩonire. No twarĩrĩrie ũhoro wĩgiĩ cost per kilometer, no still ndarora Kũringana na ũcio no woni waku, tondũ na Yes. No, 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 ũtekũriganĩrwo ũhoro wĩgiĩ tarĩu hĩndĩ ĩrĩa mũtongoria wa ODM Raila Odinga nginya hau kabere nĩ okĩrĩire mũno makĩria administration ya Uhuru Kenyatta na William Ruto gĩtĩna kĩa mbere, na mũno makĩria augire nginya SGR thogora tiguo warĩ, nĩ wa inflatirwo na njĩra nene mũno makĩria. No, no, you see, mũndũ ũgwĩtwo Raila hĩndĩ ĩyo rĩ, ngwĩciria aragĩrĩria maũndũ maya agĩ compare, for example, ndaiguire akĩgweta reri ĩno yakirwo bũrũri wa Ethiopia, no nao makariganĩrwo atĩrĩrĩ, reri ĩyo yakirwo bũrũri wa Ethiopia, tondũ niĩ nĩ thiĩte bũrũri wa Ethiopia na ngamĩona, it is not technically rĩ, ona though ndikĩrĩ expert thĩinĩ wa gĩtengo kĩa engineering, wamĩrora no wone ĩna tofauti mũno na reri ĩno yakirwo thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, even in terms of size na comparing kũrĩa ĩgereire, wanyita, the space that it has occupied. So that would have been then. I don't know whether Raila Odinga nĩ arĩ na facts ciake akiuga ũguo, but I'm sure akompeaga effectiveness ya kĩrĩa ya reri ĩyo na ya Ethiopia. However, no ũmenye atĩrĩrĩ, reri ĩno ya bũrũri wa Kenya na mabarabara ma bũrũri wa Kenya, for the longest time corruption nĩyo ĩtũninaga. In fact, no ũkorwo hihi mbeca iria cirutagwo, okorwo nĩ birioni 10 cia gwaka barabara, tũkaigua price ya kinya nginya birioni 15, ici ingĩ irĩagĩrwo gatagatĩ. Aya, mheshimiwa, wĩra no mũraruta, no kũragĩtuĩka ndũrarutwo na ũithĩranu ta ũrĩa warĩ kuo kĩmera kĩa mbere, no president ake ndĩraiguire akiuga nĩ hĩndĩ ahotete kũruta wĩra makĩria. DP mũthenya wa ira araugire aca, ona Big Four ndĩtũire, kuma hĩndĩ ya handshake maũndũ macio nĩ mathirire. Nyambe njokerie Kariuki ngatho cia mwanya nĩ gũkorwo atĩ o ũguo ndauga niĩ ngũcokerera o ndeto ya rũrĩrĩ atĩ ithuothe nĩ tũrauga atĩ wĩra nĩ mũrutĩku. Hihi tũtirĩ harĩa tũngĩendete tũkorwo tũkinyĩte, no nĩ tũra agree in affirmative voice atĩ ithuĩ nĩ tũrutĩte wĩra, kana wĩra wa thirikari ĩno ya mũndũ ũgwĩtwo Uhuru wa Kenyatta na William Ruto, tondũ gũtirĩ handũ tukauga thirikari ĩno ti ya andũ erĩ. Tũgĩthiĩ 2017, 2013 twathurire andũ aigana erĩ, tũgĩthura William Ruto mena Uhuru wa Kenyatta matũhe ũtongoria. Actually tũmathurĩte maita matatũ na andũ aya makaruta wĩra mũno mũno mũno. Niĩ ũrĩa njũĩ nĩ atĩ rĩu tũrĩ kĩndũ gĩgwĩtwo take off stage. Gũtirĩ infrastructural development cianathondekwo bũrũri. Actually ũgĩũka Africa, I can tell you, you cannot talk about Africa ũtakũgweta South Africa. In fact, ona ũtarĩ ũrakinya Nigeria, hihi nĩ ũkorwo ũkĩgweta ũhoro wa rĩrĩ wĩra ũrĩa tũrutĩte ta kĩndũ gĩgwĩtwo like a country, bũrũri wa Kenya. Wĩra wakĩrutĩka mũingĩ. Ũngĩthiĩ kinya gwitũ Kĩeni, ũthiĩ kwa Kariũki kũrĩa Mũrang'a, ũthiĩ kũndũ gũgwĩtwo Western, ũthiĩ Nyanza, ũthiĩ Mombatha, infrastructural development iria ciĩkĩtwo itirĩ cionekana. In a take off stage, bũrũri wambagĩria gũthondekwo atĩ 2022 o mũndũ ũrĩa ũgakorwo arĩ president bũrũri ũyũ, reke ngwĩre nĩ ũgathiĩ na mbere. Njoke njuge atĩ niĩ ndikoragwo na thĩna ona hanini harĩ party leader wakwa, deputy party leader wakwa, nĩ marutĩte wĩra mwega, and how I wish andũ acio nĩ mahotirie kũrĩkia ũndũ ũmwe mageterera 2022. Ithuĩ nĩ ithuĩ Wanjikũ, ithuĩ nĩ ithuĩ twĩna andũ, ithuĩ nĩ ithuĩ tũka decide 2022 nĩ tũkanengera gĩtĩ gĩake gĩa presidency. Number 2, he kaũndũ Kariũki auga, na no ngũthiĩ na mbere na kuga atĩ ithuĩ nĩ tũrabatara gwĩka kĩndũ gĩtagwo branding wega. Tũtikarute wĩra mũingĩ mũno mwega, tũcoke tũtuĩke atĩ tũtirahota gwĩthambia wega nĩgetha andũ mamenye wĩra ũrĩa tũraruta. Number 2, nĩ ndĩragwetete kahinda kangĩ na ngĩandĩka kinya ngathĩti-inĩ ya Standard na ya People, ngiuga atĩ Jubilee hena gathĩna, tondũ nĩ tũrabatara either twĩthambie biũ kana andũ arĩa marĩ kuo akũrũ aitũ matirateithia, matira add value he kĩama. Akorwo nĩ ũguo, then ithuĩ nĩ tũkabatara gũkorwo twĩna kĩama kĩega gĩa gũgatũteithia ithuĩ tũthiĩ na mbere na agenda ĩrĩa twĩnayo, tondũ ithuĩ tũrĩ anini. Niĩ mĩaka yakwa ngwĩciria nĩ ndigarĩtie mĩaka mĩingĩ ya gũthiĩ na mbere kũrutĩra andũ a Roysambu kana kũrĩa kũngĩ ngenda gũthiĩ gwĩka atĩa. Nĩ ngwenda gũkorwo ndĩ thirikari-inĩ. Ithuĩ tũrauga ona akorwo tũgakorwo tũrĩ mwena wa opposition kana tũgakorwo tũrĩ mwena ũrĩa tũgakorwo tũrĩ, ithuĩ wĩra witũ na wendi witũ nĩ kũrutĩra Wanjikũ wĩra, tondũ nĩkĩo Wanjikũ atuĩkaga atĩa atũheaga wĩra. Nairobi nĩ muonete mawĩra marĩa turutĩte, na ngahoya mũno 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 ngĩcokeria General Badi nĩ gũkorwo atĩ ithuĩ gathĩna gaitũ karĩa the political elite, thĩna witũ nĩ gũkorwo atĩrĩrĩ, waheo opportunity ya kũruta wĩra, ithuĩ nĩ tũregaga kũruta wĩra, tũkanjĩrĩria kĩndũ gĩtagwo politicking, tũkariganĩrwo atĩrĩrĩ, ithuĩ tũbatiĩ gũkorwo twĩ ma manager, tũhote kũruta wĩra wega mũno. Na nĩkĩo ona nĩ njũĩ nĩ ũkũhutĩrĩria ũhoro wa degree, atĩ wĩra mũingĩ nĩ ũraga kũrutĩka tondũ degree, it might not be a measure of achievement as such, but then ngwĩciria mũndũ mũthomu ena kaũndũ kega gakoragwo gakĩmũteithĩrĩria understand legislative agenda, akorwo nĩ kũ oversight, akorwo nĩ kũ network wega, nĩgetha ahote kũrehe maendeleo ta ũrĩa ahotete kũrehe maendeleo kũndũ gũgwĩtwo Roysambu. Wĩra ũcio nĩ tũkũbatara kũũruta. Tũkiuge atĩrĩrĩ, ithuĩ tũrathiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra Wanjikũ, kũnyitĩrĩra thirikari, tondũ thirikari ĩyo nayo nĩ tũrutĩire wĩra mũingĩ, ona kaba tũgatũra tũrĩhaga marũni. But kĩndũ kĩrĩa ndingĩdiffer na mũrata wakwa gwĩtwo Kariũki nĩ atĩ niĩ ũruti wa wĩra ciringi per kilomita ũrĩa warutagwo hĩndĩ ĩyo na ũrĩa ũrarutwo mwaka ũyũ kana kahinda gaka akoretwo he na kamwatũkano kanini, niĩ ndĩreciria nĩ hĩndĩ tũragĩa value for money. Harĩ andũ marĩaga mbeca, harĩ andũ maheagwo mbeca, ndikuga nĩkũ, no nĩ mũkĩũĩ, makerwo mathiĩ marute wĩra. Harĩ mũndũ waheirwo opportunity, akĩheo thirikari nuthu, agĩkĩra kabira ĩmwe. Mũndũ ũngĩ nake akĩheo thirikari yake nuthu, agĩkĩra face ya Kenya. Tofauti ya andũ acio erĩ nĩ ũtukũ na mũthenya. Na andũ acio nĩo tũrauga atĩrĩrĩ, tũngĩgĩa na opportunity ya kũmahe, ithuĩ tũrenda kũria atĩrĩrĩ, angĩkorwo ũyũ nĩ anengerirwo bũrũri, akĩnengerwo nuthu yake, akĩnengera rũrĩrĩ rũmwe, yangĩkanengerwo bũrũri wothe rĩ, ithuĩ tũgakorwo tũrĩ kũ? Na nĩ ithuĩ aingĩ tũgakĩarĩrĩria, tũgakorwo tũkiuga atĩrĩrĩ, ithuĩ twĩ mũgambo wa acio aingĩ na tũrenda tũheo opportunity, atĩ tondũ ona tũngĩgakinya tũkũmũhe thirikari rĩ, ithuĩ tũgakorwo tũrĩ ha? Tũrenda tũkorwo na ngari itũ ya kũnegotiate ta rũrĩrĩ. Ĩno nĩ mbeũ njĩthĩ. Magwete, tũtirenda koraigua guoya. Mbeũ njĩthĩ tũrauga atĩrĩrĩ, tũtirenda handũ ithuĩ tũgakumbwo, tũgekĩrwo twĩ makũmbĩ ma na thutha, twĩragwo kũrĩa tũratwarwo, tũkoigaga tũrathiĩ gũkũ na terms citũ nĩcio ici, twĩtĩkĩre tũiguane. Akorwo tũtirĩ hamwe rĩ, reke tũthiĩ opposition na tũgakorwo na gathĩna. Okay. Thank you. Nĩ wega mũno makĩria. Tũgũkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wahutia ũhoro wa degree. Njuge atĩrĩrĩ. No reke ngũhe second 5 nĩgetha tũkorwo tũgĩcenjia topic kidogo tũthiĩ kũrĩa macinani. Aha. Reke njuge atĩrĩrĩ, ndĩmũcokerie. Ngwĩciria nĩ aretigĩra kũgweta nĩ aũ aya. Nĩ he bata mũno tũgĩtherie, tondũ tũkĩrĩ gũkũ gwa kameme, tuge nũ ũcio na nũ nau. No njuge atĩrĩrĩ, wa mbere, bũrũri ũyũ wa Kenya rĩ, nĩ bũrũri ũthiĩte na mbere mũno kuma harĩa twarĩ. However, ngwenda kũ disagree na my friend haha atĩ ũhoro wĩgiĩ andũ aya mahetwo wĩra nĩ mũingĩ, atĩ necessarily atĩ wĩra wao no gũtuĩka tu wao ni kufanya kazi. Ũngĩthoma maũndũ megiĩ siasa rĩ, nĩ ũkũ understand atĩrĩrĩ, na nĩkĩo niĩ tofautianaga na mũndũ wothe ugaga atĩ tũrenda leadership, tũtirenda politicians. I am of the other alternative argument. Njugaga atĩrĩrĩ, tondũ thĩinĩ wa siasa ici, kũu nĩkuo tũkuona barabara thĩinĩ wa bunge, no mũhaka ũkorwo wĩ very easy gũ compromise. Na kũ tindĩka na kũ sometimes even blackmail nĩguo andũ aku meke atĩa, mateithĩke. By all means, tuone kĩrĩa tũraka atĩa, tũrabatara na wagĩrĩru. Njoke njuge atĩrĩrĩ, arĩa mahetwo wĩra nĩ mũingĩ ona kũrĩa gwitũ Mũrang'a, those are servants. We tend to give a lot of prominence to politicians. Acio nĩ servants, acio nĩ andũ tũhete wĩra na ithuĩ tũmandĩkĩte, koguo matuĩke accountable kũrĩ ithuĩ. Okay. Thank you, thank you mũno makĩria. Ndĩrenda tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na ndereti ĩno, na nĩ wega nawe ũkorwo ũgĩcangĩra na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ. No ũkorwo ũgĩikia ndũmĩrĩri yaku harĩa ha Facebook, Kameme TV Kenya, Twitter nĩ Kameme TV Kenya. Ndũmĩrĩri nini 21182. Na nyambe nengerane mbeca nĩ tondũ ihinda nĩ rĩkinyire. 60,000 nyambe ndĩinengerane, tũthiĩ na mbere na ndereti. Na ngũkwĩrĩte ũthiĩ paybill 570 4007, akaunti nĩ marĩge kiugo Jazo, tũma 100, ngũne 60,000, tũrore mũhotani. Ah, retwo Monica Nyambura 432. Nyambura, kwerwo atĩa Nyambura? Yes. Mbere Nyambura nĩ mwarĩ wa maitũ ũrĩa mũkũrũ. Wĩ mwena ũrĩkũ? Kwerwo atĩa? Gũtirĩ na ũru. Wĩkũ? Ndĩ mwena wa Kinangop, kũndũ gwĩtagwo Magumu. Nĩ atĩa wĩkaga kũu Magumu? Woi, njikaraga mũciĩ tondũ ndĩna kana kanini. Oh. Ĩĩ, ndĩna kana kena mĩeri 4. Ĩĩ. Kĩu nĩ kĩrathimo kĩnene mũno gĩkĩrĩte maũndũ mangĩ mothe. Ĩĩ. Rĩu rĩ, nĩ ũkũgeretie Njaza? Ĩĩ, nĩ ngũgeretie. Na rĩciria rĩaku kana ũrabanga atĩa na mbeca icio korwo cioneka? Woi, cingĩoneka, Ngai no andeithie, tondũ nyambi kaũndũ ingĩka, tondũ ndiambĩtie gũthianga tondũ ndĩ wa gũthĩnjwo. Ĩĩ. Oi, tamaka Ngai nĩ akũigua, nĩwe wehotanĩra 60,000. Woi, Kenya, amen. Woi, Ngai, thank you na Kameme tũre. Woi, Ngai. Amen. Thank you, thank you na mũrathimo. Ngai, Ngai amũtũrie. Amen, thank you. Ngai, woi, thank you. Ngai. Tũgeithanĩria Magumu mũno. Thank you mũno. Nĩ ngũgeithania mũno na inyuĩ. Ngai amũrathime na amwĩke maũndũ mega. Amen. Ĩni. Thank you mũno makĩria. Ũcio nĩ Nyambura kũrĩa mwena wa Magumu. Ĩĩ, ũcio na mũnyaka mũno Nyambura. Ndauga ndauga nĩ mwarĩ wa maitũ akĩgeithĩke harĩa Mũkũyũ. Nĩ harĩa tũkiumĩte. Ngatho cia mwanya. Ndĩna ingĩ 60,000 na ingĩ 100,000. Mbeca ndĩ onacio itirĩ iragĩthira. Thiĩ na mbere na ũkorwo ũkĩgeria mũnyaka waku o harĩa ha Mpesa. Na nĩgetha waikia thĩinĩ wa namba-inĩ ĩyo ũkorwo ũgĩeterera mbeca, namba ya 570 4007, 570 4007, akaunti nĩ marege kiugo Jaza, ũtũme 100, nĩ ũkwĩhotanĩra ũmwe 60,000, ũcio ũngĩ 100,000, ũgĩkeneta Nyambura kũrĩa mwena wa Magumu. Okay, tũgĩthiĩ na mbere, tũkorwo tũgĩcenjia hanini ndereti ĩyo. Nĩrĩo twambe tũcoke macinani kidogo. Nĩ ndereti njega mũno, tũngĩthiĩ na mbere nayo nginya mathaa merĩ matatũ, nĩ tondũ mheshimiwa no ahutie ũhoro wĩgiĩ gĩthomo, na no twende gũkorwo tũkĩmenya ũrĩa gĩthomo mũranyitĩrĩra kũrĩa macinani, tondũ twaigua ũhoro wa ndigiri, mheshimiwa, na korwo gĩthomo gitũ gĩtiratwĩtĩkĩria kana andũ arĩa tũrahota kũhotithia gũthoma nĩ anini, kwa gũkorwo no tũgũtũra tũtigĩtwo na thutha mũno makĩria. Ta rĩu ngũcikagia ritho kũrĩa mwena wa Marsabit, makiuga ũrĩa maraneanire ciringi mirioni 85 irathiĩ gũteithĩrĩria arutwo gũkorwo magĩthoma thĩinĩ wa secondary nginya ma university. Ngauria atĩrĩrĩ, gũkũ gwitũ rĩ, tũkinyĩte ha? Thank you mũno. Ndereti ĩyo nĩ ĩroka wega. Nyambe njuge atĩ he kĩndũ gĩtagwo inequality. Kĩrĩa gĩatũmaga andũ aingĩ hihi ithuĩ arĩa twendete BBI tũgwete ũhoro wa BBI rĩ, tugaga ũhoro wa one man, one vote, one shilling. Ta gwakwa ngĩheana bursary, ta ndĩraheanĩte bursary about 2 weeks ago cia ciringi mirioni 3, on 3.5 million. Ngĩhe ciana 700, ciana cia cukuru secondary. Ngĩhe ciana cia iria irabatara gũthiĩ driving license, irabatara driving license, irabatara gũthiĩ hair dressing. Kũrĩ irarĩ tũrona cia ciringi 5,000 nĩ nini mũno, na kũrĩ ira nĩ twaririe na andũ a budget committee na tũkĩongerera ciringi ingĩ mirioni 1, tuongerere ciana 200, tume 3.5 tũkinye 4.5, tũkorwo tũkĩhe ciana 700. Gwakwa nĩ twakĩte cukuru mũno mũno. Rĩu hĩndĩ Na ĩmwe ciana ina 700, mheshimiwa rĩ, mũrahe mwana mbeca cigana? Nĩguo ngwendaga, hau nĩguo ngwendaga gũthiĩ. Tũrahe mwana ciringi ngiri 5 o cukuru. You can imagine ciringi 5,000 kuga atia. Ithuĩ nĩ ithuĩ aingĩ tuge atĩ ithuĩ ta Gĩkũyũ ũngĩũka Nairobi ĩno andũ aya a Murang'a, Kariũki, nĩo mara support economy rĩrĩ, koguo nĩo maratũma mwana kinya ũcio wĩ kũndũ gũgwĩtwo Garbatula, wĩ kũrĩa Marsabit, aheo ciringi 99. Tũgakiuga atĩrĩrĩ, one man, one shilling, one vote. Nĩ harĩa ciringi ĩrabuata harĩa hena vote. Nĩho ciringi ĩrabuata harĩa hena mbeca. Mũndũ ũcio nĩwe ũratũma mũndũ ũrĩa ũngĩ, mwana ũcio ũngĩ eke atĩa? Ateithĩke. Tũgakiuga atĩrĩrĩ, ũngĩrũthĩrĩria ta rũthĩrĩria ta constituency ya kũndũ gũgwĩtwo Ruiru town haha, kũrĩ na andũ 440 MP ũmwe. You can imagine MP ũmwe aracabu andũ acio. Ũgathiĩ kũndũ ta Ijara ũgakora ona MP arathurwo na kura 16,000. Niĩ mwene ndathurwo na kura 28,000 na ndĩ MCA. No understand? Koguo tũgakiuga atĩrĩrĩ, wĩra witũ ti kũihũria tũihũragĩrie makũmbĩ andũ arĩa angĩ. Hakinya gũthimĩrwo tũgathimagĩrwo na kameni. Tũroiga ihinda nĩ ikinyu, not necessarily to go the BBI way. Niĩ ũguo nĩguo ndĩroiga. No maũndũ marĩa mangĩkwo registration in the national parliament nĩgetha inequity kũndũ ta constituency ya Kasarani, kũndũ kwĩna andũ marathiĩ gũkinya 300,000, magayanio. Reke mwana wa Ijara akeo ciringi 20,000, mwana wa Roysambu aheo ciringi 20,000, mwana wĩ Murang'a aheo ciringi 20,000. Ũguo nĩguo tũroiga, tondũ rĩrĩ wĩra witũ ndũrĩkoragwo no kũihũria makũmbĩ tũcoke gũtuĩka kũgaĩrwo tũragaĩrwo na kĩ. Na ndiramenya hihi andũ arĩa mararakario nĩ maũndũ macio mararakario nĩkĩ. Ngakĩrigwo atĩrĩrĩ, andũ aitũ nĩkĩ matarona atĩ mwana witũ nĩ akũbatara gũthoma? Okay, thank you, Kariuki. Ndeto ĩyo ũramĩona atĩa? Tũthiĩ kũrĩa, tuma kũrĩa Marsabit, 85 million kũringana na research kanini karĩa gwĩkaga rĩ, ona he andũ maraugire maramba maroya 5 mirioni marahe airĩtu 111, 5 mirioni maracigaĩra airĩtu acio, na o mũirĩtu rĩ, ndeka mathabu makwa nguonaga o mwana arahirwo ciringi 45,000. Haya, mheshimiwa aranjĩra araheanire 5,000 harĩ mũrutwo kũrĩa, nakuo maraheanire ciringi 45,000 shillings mwana athome nginya arĩkie. Haya, matukũ mokĩte rĩ, tũgũkorwo tũrĩ ha na nĩkĩ kĩrekwo? Tamba twambĩrĩrie atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere na nĩ ha maũndũ matarekwo rĩngĩ ũrĩa kwagĩrĩire? Nyambe ngwambĩrĩrie na gũgũcokeria ngwĩre atĩrĩrĩ, maya nĩ mahĩtia mekĩkire mĩaka ĩmwe mĩingĩ mũno, mĩaka makĩria ya 50, rĩrĩa twaugire atĩrĩrĩ, tũkĩandĩka session paper number 5 atĩ ithuĩ tũgũthiĩ gũtwara maendeleo kũrĩa kũhana ta kũngĩthiĩ na mbere twĩ hamwe. Ĩ andũ metagwo atomboya na nĩ economist, andũ mathiĩte magathoma na nja and all these other people maikara thĩ magĩcora makiuga ũguo. Rĩu rĩ, for a long time, okorwo nĩ ũhoro wĩgiĩ mabarabara, thirikari-inĩ ya Kenyatta matwaragwo kũ mwena, mwena wa Central Kenya. Okorwo nĩ ũhoro wĩgiĩ ma industry, makarehwo Central Kenya, Nairobi, Gĩthumo, kũ na kũ, kũrĩa kũratuĩka atĩ nĩkuo kũhana ta kũngĩthiĩ na mbere. So in this case, na thĩinĩ wa process ĩyo rĩ, andũ thĩinĩ wa icigo icio ũrarĩrĩria magetigĩra, tondũ wa mbere gũtirĩ na facility me kĩndũ gĩgwĩtwo gũciarana gwĩ thĩ because the because of factors cia poverty na factors nginya cia difficulties cia mĩtũrĩre. Another factor ĩkeyumĩria twakinya harĩ ũgai wa resources, kana twakinya harĩ kũ make sure atĩ even through devolution resources nĩ irakinya, igakinya nginya kũrĩa kwĩ mũndũ wa mũico. Even now kũgwa kwa devolution nĩ gũ contributĩte harĩ mĩena ĩyo kũhana tarĩ marginalized, na still populations ciao, o ũrĩa mheshimiwa arauga, cigakorwo ciĩ thĩ nĩ ũndũ wa factors nyingĩ mũno cia mũtũrĩre. Rĩu ngwĩre atĩrĩrĩ, ngũcokerie kĩũria gĩaku, ta bũrũri rĩ, na ithuĩ tondũ ithuĩ tumĩte gĩcigo kĩa Mount Kenya, ta rĩu niĩ nyumĩte Murang'a, tũngĩgakinya position ya kuga atĩ mũndũ wa Murang'a, mwana wa Murang'a aheo ciringi 20,000, na tondũ twĩ ta bũrũri rĩ, we are one nation under God, na twĩ thĩinĩ wa territory ya boundary cia Kenya, gũtirĩ wa nda na wa mũgongo. Koguo angĩkorwo hena handũ hakĩtwo mũhaka gũgetwo Marsabit County, nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo equity, no mũhaka andũ a Marsabit maheo mbeca ciao. No ta ũrĩa auga, twabataire kwĩyũria ciũria nyingĩ mũno tũkĩrehe formula ici cia Commission on Revenue Allocation, na nĩ twageririe kwaria mũno na tukiuga atĩrĩrĩ, for example, tondũ nĩ ithuĩ twĩna thirikari rĩ, no tũkorwo na advantage tũngĩthiĩ to make sure nĩ tuongerera mbeca iria iragaywo kĩ. For example, aya maheanaga budget through the county, mbeca iria cirathiĩ gwĩ county nĩguo tuongerere a certain share of revenue kũrĩ county citũ without dismantling kana tũtegũthũkia formula ĩrĩa ĩho, tondũ twathũkia formula ĩyo tũkũ affect nginya county ici cingĩ. Na ikĩo twaugaga atĩrĩrĩ, county ici rĩ ciheo kĩrĩa iraheo, o matingĩkorwo na thĩna mbeca cikĩongererwo. However, ngwĩre atĩrĩrĩ, gĩcigo kĩa Mount Kenya rĩ, kũhũra factors icio twaremwo nĩ kuongerera mbeca rĩ, tondũ anga andũ angĩ nĩ maranegena rĩ, no tũ make sure atĩ nĩ twa boost economic activity, tondũ ĩyo nĩyo thinking yatongoria bũrũri ũyũ, atĩ twa boost economic activity, andũ arĩa me gĩcigo kĩrĩa kĩna potential ya kũ develop nĩ mekwambĩrĩria gwĩka maũndũ, kana nĩ mekũgĩa na sources cia livelihood, kana nĩ mekũhota kũmatha ũboco na mahote gwĩtindĩka kĩmũtũrĩre. That has not worked as part of policy ya thirikari. So in this case tũgekora thĩinĩ wa dilemma na tũkeyũria atĩrĩrĩ, what shall we do as a people? Ta rĩu rĩ, ngũrie bwana Maina rĩ, kũrĩa gwitũ mwena wa Murang'a rĩ, twĩna mĩgũnda mĩingĩ mũno ĩtarĩ ĩtegũtũmĩka nĩ andũ, the wasteland. What if we look at the most viable economic activity while tũgĩcukuma policy cia kũmĩki kana gũtigĩrĩra atĩ public policy in terms of education and the basic things like health thĩinĩ wa county citũ rĩ nĩ ciongerereka, mbeca iria tũrarogota thĩinĩ wa kĩrĩa rĩ wa revenue cia county rĩ, what is the are we able to maximize as counties, sawa sawa, as national government thĩinĩ wa CDF, harĩ kũgaya kĩgĩna gĩa CDF, what are we doing twĩ ta andũ maumĩte gĩcigo kĩa Mount Kenya nĩ ũndũ wa inequality ĩyo tũrarĩrĩria ũhoro wayo, kũ make sure atĩ constituency na ũhoro wa NCG, CDF registration ĩrĩa ĩkuo rĩ, because it is very weak. Even right now I think act ya board ya CDF ĩrĩ ona mathĩna. Even as we speak there are a lot of gaps. So tureka atĩa kũ make sure CIDP cia county nĩ cia respond na needs cia andũ, even us tũkĩ improve kĩndũ gĩgwĩtwo economic activity? Na nĩkĩo ũraigua atĩrĩrĩ, ngĩrĩkĩrĩria njuge, nĩkĩo ũraigua tũkiuga atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, na tondũ ithuĩ nĩ tũgeretie na maũndũ macio arĩrĩria BBI na andũ bũrũri ũkageria how can we improve this ũhoro wa bursary, nĩ tuonete maũndũ macio nĩ maritũ tondũ kwĩna andũ angĩ marakaya handũ. Tukauga atĩrĩrĩ, we need to have a radical surgery thĩinĩ wa economy ya Kenya, andũ matuĩke empowered. Nonyita ona tũgĩthiaga na mbere na gũtindĩka policies nĩ ũndũ wa ũrĩa cioyaga time gũkinyanĩra na ũrĩa tũtangĩhota gũkĩra rũciũ tuge nĩ tũkuongerera mbeca, tuge twambĩrĩrie na kũ empower mwananchi harĩa thĩ twambatĩte. Ah, ah, Sawa. Maina, utana utanonga hau hangĩ rĩ, njĩtĩkĩria tu Ngwenda kaũndũ kamwe. gũkũrenga- Ũtananenga rĩ, Reke ngĩkũhe ndagĩka ĩmwe o nĩgetha ndagĩka o ĩmwe tu peke tũikĩrie yake. tũcokerere. Ah, ndakena mũno Kariuki akiuga gũtirĩ wanda na wa mũgongo, na twathi kwa address issue ya inequality rĩ, acoka ũhoro wa empowerment. Empowerment gũtũhe hurumbarũ, aca, tũtigwĩtĩkĩra Rĩu- rũrĩrĩ. Rĩu rĩ, Nĩgũcoka rĩu- nĩgũcoka rĩu aca. nĩarora, Ah, ah, nĩarora. ah, ah, reke Ine, reke njoke. I think what I need to do, kĩrĩa ndĩrabatara nyite rĩ, model ya economy rĩ, there are different models. Hena trickle down. Trickle down rĩ, trickle down rĩ, trickle down rĩ, Reke ndĩmũnengere nĩgetha tũikĩrie kũnene. Njĩtĩkĩria tu. Ah, niĩ nĩ ndavoid mũno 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 kũgweta ũhoro wa kaũndũ kangĩ kinya handũ kangayania na Kariũki, tondũ tũrĩ mwena ũmwe. Twambe tũiguanĩre biũ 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 atĩ ithuĩ tũrĩ mwena ũmwe na tũrauga atĩrĩrĩ, ta rũrĩrĩ tũrĩ kĩndũ kĩmwe, na nĩkĩo nĩkĩo kĩndũ kĩrĩa kĩrangenia mũno, atĩ ithuĩ we are reading from the same script, atĩ ithuĩ wĩra witũ nĩ atĩ ona tũkĩaria ũhoro ona tũgĩthondeka empowerment ya economy ĩyo, ithuĩ no ithuĩ tũgũkorwo tũkĩgenerate rĩrĩ, no ithuĩ tũgũkorwo tũkĩgenerate mbeca iria nyingĩ mũno. Nĩwanyita? Koguo korwo no tũhorie ku address atĩ thirikari ya kũndũ ta Turkana ĩngĩkorwo kinya correction yayo rĩ, ndĩrahota gũcorrectio na 200 million rĩ, no nĩ ĩrenda ĩcoke ĩnengerwo 2 billion na kĩndũ rĩ, honestly ithuĩ tũracorrect mbeca rĩ, na nĩ ithuĩ aingĩ rĩ, niĩ ndĩrenda twambe tu address issue ya mwana Wa Murang'a na mwana wa Marsabit anengerwo mbeca imwe na nĩ mbeca iria ithuĩ nĩ ithuĩ tũrahota gwĩka atĩa? Gũciĩruta. Koguo ini Equity tũrauga atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩ ithuĩ kana ona nĩ empowerment kana tũgwĩkwo atĩa, gũtirĩ hĩndĩ mũndũ, gũtirĩ mwana, gũtirĩ bũrũri, gũtirĩ mũndũ ũgakĩra mũgĩkũyũ. Yes, thank you. Nĩwanyita? Koguo tũkinyĩte hau ũguo tũrauga atĩrĩrĩ, ndĩ twambe tũ address. Niĩ ona ndirĩ ũhoro wa BBI at all, at all, at all is a wastage in terms of mbeca. Mbeca icio nĩ ithiĩ ika empower na ithondeke models njega ũguo Kariũki aroiga, nĩ ithiĩ iteithĩrĩrie ku maũndũ marĩa mangĩkwo nĩ mbunge, reke mekwo nĩ mbunge. No mwana wakwa wa Roysambu akĩheo ciringi 5,000, reke mwana ũrĩa ũngĩ athiĩ ageke atĩa? What can we do about that? Sawa, Bũrũri- reke bũrũri- Tũke hau. Reke tuikirie Mbeca- hau, reke tuikirie tũke hau. Mbeca ikuma kũ? Nigetha tũranie atĩrĩrĩ, ona mbeca cioka rĩ, o toguo tũroiga Kariũki rĩ, ũhoro wĩgiĩ sharing ya mbeca icio rĩ, nĩ kuga ona twa generate million Kĩũria 50. nĩ cikuma kũ? Mbeca icio Thank cikuma you. kũ? A good Na, aya, question. Thank you. Reke tũcokererie na twaranĩrie nawe nĩ tondũ kanĩ nĩ kwenda no tigũgĩtua cira, na nĩgetha tũkorwo tũkĩũriania atĩrĩrĩ, ũhoro wĩgiĩ ũgayanio ũyũ wa mbeca rĩ, we ũrawona atĩa, nĩgetha rĩngĩ ona tũtakwaria siasa mũno tũkonania atĩrĩrĩ, mũndũ wĩ kũrĩa Marsabit anengera mũrutwo ciringi 45,000 athiĩ agathome, nake mheshimiwa wa Rutere aranengera 5,000, nĩ ngathome kana nĩ ngarĩe mandathi? Haya, reke twambe tũthiĩ harĩa ha Jaza. Jaza, ngũmenyithie atĩ nĩ na ciringi 60,000 kana ciringi 100,000, na nĩ ngũkũnengereria kahinda gatarĩ coho. Thiĩ harĩa ha paybill 570 4007, 570 4007, akaunti nĩ marĩge kiugo Jaza, ũtũme ciringi 100, nĩ ngũkũne 60,000 kana 100,000. Paybill number 570 4007, account name Jaza, ũtũme ciringi 100, nĩ ngũkũnengereria ciringi 60,000, na nĩ kũrĩ ũkũinũka na ciringi 100,000. Oho ngũmenyithia ciĩgiĩ Edinburgh College of Medical and Health Science, Animal Health, Business and Technical Studies. Nĩ thukuru wa kĩrĩu ũrĩa wĩ kũrĩa taũni ya Murang'a. Edinburgh wĩ kũndũ kwega kũhoreru gwa gũthomera, mena library na lab cia kĩrĩu, na hostels nĩ thondeke wega mũno makĩria. Ihinda rĩrĩ Edinburgh nĩ manĩrĩria intake irathiĩ na mbere kwa ihinda rĩrĩ harĩ kothi itiganĩte cia diploma na certificate, ta clinical medicine and surgery, diploma in nursing, medical laboratory science, catering and accommodation, hospitality management, tourism, travel and business studies, journalism and media studies, hairdressing and beauty, aviation, gatagatĩ ga kothi ingĩ nyingĩ. Thĩinĩ wa diploma ya health science ũrabatara C plain, kothi icio ingĩ ũrabatara C minus, certificate ũrabatara D plain, kothi cia moko ũrabatarania D gũcoka na thĩ. Bithi nĩ hũthũ na no ũrĩhe oro kahora o kahora. Kũhoro makĩria marĩria kũhĩtũkĩra 0711 607 607, 0711 607 607, na no ũrĩhe marĩhi macio o kahora oro kahora, na intake no ĩrathiĩ na mbere. Edinburgh College, breaking barriers. Tũthiĩte na mbere oro wega mũno makĩria. Nĩ twaheo ndagĩka ta 10 twacokereria nĩgetha tũkorwo tũkĩinĩkĩrĩria, ndũgĩikie mũhwa waku na nĩgetha tũkĩaranĩria. Twĩna mheshimiwa Peter Warutere kuma kũrĩ Roysambu, na twĩna mũndũ ũgwĩtwo Kariũki Ngũnjiri, nake nĩ wa kũrĩa mwena wa Maragwa. Twĩna DJ Braki, nake Nonsizi ako chonjo sana. Tuikirie, tũracokereria. Ũrerorera Kameme TV. We were born for this moment to make the impossible possible. To create moments that inspire and live the thrill of excellence. Forget the past, for the future awaits. This is that moment we've all been waiting for. The Olympic Games Tokyo 2020. It's go time on Go TV. Love it. Kwa hisani ya Tatua Tatu tupo hapa tena siku ya leo, na kumbuka kila wakati unapocheza Tatua Tatu asilimia fulani inakuja kwa ground kusaidia watu. Leo shule zaidi ya 25 zitakuwa napokea usaidizi wetu. Kuna sets, kuna vitu kadha wa kadha ambao watahiniwa watakuwa wanapokea siku ya leo. I would like to thank first the Tatua Group for what they have done to our children. They are providing us with geometrical sets. Kuna two or six candidates, and we are ready for this giant. We are ready to face it. We are very happy on the initiative created by Tatua Tatu na Mheshimiwa and his team to appreciate the candidates before the D-Day. What if we told you there's a place where excellence meets professionalism and integrity? What if we told you there's a place where innovation integrates with technology? What if we told you there's a place where the arts meet the sciences? What if we told you that place is Zetech University? Excellence, professionalism, integrity, innovation, and technology are the pillars through which we deliver an unmatched approach in world-class quality education. Our graduates and our future leaders make some of the most sought-after professionals in their respective industries. We admit both self and government-sponsored students for our master's, degree, diploma, and certificate programs that are accredited by the Commission for University Education. The moment you have been waiting for is here. Zetech University. Invent your future. The meter starts again at 0. Fires across goal, Raheem Sterling's header beats it. Ĩ hihi nĩ ũkoretwo ũgĩcaria mũgũnda na kwa bahati mbaya nĩ ũrahĩtũkĩrwo nĩ phase 3 mwena wa Kamakis? Ndũkahũre ngoro. Ginland Housing Development Company Limited rĩu nĩ mahingũrĩte Kamakis phase 4 ĩrĩa marakũhe na offer ũtangĩona kũngĩ. Buroti nĩ cia 40 by 90 na marakwenderia 190,000 cash, warĩha na installments nĩ 230,000. Cirĩ shopping center-inĩ ya Gĩkumari hakuhĩ na harĩa harakwo Northland City, ũingĩrĩre stage ya kona Limuru Rwambũri, kilomita 8 tu kuma Limuru town. Mena cia 50 by 100 na ofa ya 450,000. Hũra thimũ ũmũthĩ kana ũmacerere wabici-inĩ ciao. Ginland Housing Development Company Limited, where plots are affordable. Arĩa matũire mahoyagĩrwo hitho-inĩ nĩ moimbũku, Ngai nĩ aririkanĩte andũ ake. Wĩ mwega mwĩroreri, njĩtagwo wa Kabura Joseph, na ruo rwĩmbo rwĩtagwo mahoya. Nĩ ma Ngai nĩ aririkanĩte andũ ake, nĩ atũcokeirie mahoya. Ona gwĩ kũritũ na kwĩna COVID-19 nĩ atũhotanĩire, agatũhe ũgima wa mwĩrĩ. Ũngĩenda rwĩmbo rũu rwa mahoya rũtuĩke skiza thimũ-inĩ yaku, oya thimũ ũhihinye star 811 star 30 hash. O rĩngĩ, oya thimũ yaku ũhihinye star 811 star 30 hash na rwĩmbo rũu rũkũingĩra thimũ-inĩ yaku. Nĩ mona ugage nĩ mahoya matũmĩte ũkinye hau ũkinyĩte. Arĩa matũire mahoyagĩrwo hitho-inĩ nĩ moimbũku. All management of Lotto, I want to thank you. You have done the greatest to Kenya. Since 2016, Lotto has been a proud sponsor of Athletics Kenya. Every time you play Lotto, 25% goes into supporting Team Kenya at the Tokyo Olympics. So natarajia venye nitaenda huko mbele, I be the best. As Team Kenya wins, you win with Lotto Gold Rush. Visit www.mylotokenya.co.ke for more information. My name is Marco Tieno and I've qualified for the Olympics 100 meters. Thank you, Lotto, for supporting us. Thank you for supporting Team Kenya at the Tokyo Olympics. Watch Africa rise in the land of the rising sun. It's the first time in Olympic history. She is the world champion. Watch them rise at Tokyo 2020 on 8 dedicated channels on Supersport, your world of champions. Get connected with DSTV. Thank you mũno makĩria, no tũrathiĩ na mbere na gũgĩteretanga, tũrageria gũkorwo tũkĩũrania atĩrĩrĩ, andũ aitũ megũteithĩka na njĩra ĩhana atĩa? Nĩ tondũ no nginya twambe twĩrore mũciĩ rĩ, nĩ twarĩa, nĩ tondũ tokũrĩragĩra kei ngwĩre, togũtinda ũkĩrĩragĩra andũ arĩa angĩ ona atĩ ũtakĩũĩ kĩrĩa marĩaga. No kwa mũndũ ũcio ũngĩ arĩte oĩ arĩa nyama, no hena ũngĩ ũtarĩte nyama ndarĩte. Rĩu ithuĩ haha rĩ, tũthiaga tũkĩrwo atĩ tũtirĩ marginalized. Ta rĩu acio na kũrĩa maheo mbeca icio ciothe, na nĩ kũrĩ kĩgĩna maigagĩrwo atĩ nĩ matigĩtwo na thutha, kĩu ti kĩmagũikia thĩinĩ wa development. Tũgakorwo twĩha mĩaka 5 yũkĩte. Nyambe ngũmenyithia ciĩgiĩ Jinland Housing Development Company Limited, arĩa mahingũrĩte Kamakis Phase 4. Nĩ broti ciaku na Kamakis tũra rĩtagwo Gĩkũmarĩ. Ũraingĩrĩra harĩa kona gũthiĩ broti-inĩ ici na ing'etheire harĩa harakwo Northland City. Ũrenderio broti icio ciringi 190,000 tu, na ũikie deposit ya ciringi 75,000. Icio ingĩ ũrĩhe kwa ihinda rĩa itĩna rĩa mĩeri 6 kũringana na ũhoti waku. Nĩguo kũrĩa mwena wa Limuru mũtarakwa Rwambũri mena broti marakwenderia na thogora wa ngiri mĩrongo, broti cia 50 by 100 marakwenderia thogora wa ciringi 450,000 tu. Nĩ marakũhe kahinda ga itĩna rĩa mwaka ũmwe nginya mĩaka 3, ũrĩhe 8,000 o mweri o mweri o mweri. Warĩkia kũrĩha rĩ, ithe ndũgĩkorwo wĩna mũciĩ na ndũragĩteng'erio. Ndũkĩaranĩria andũ nĩgetha mũkĩbangane kũhĩtũkĩra namba yao ya 0742 81 90 00, 0742 81 90 00 kana 0800 72 08 19, 0800 72 08 19. Wabici ciao ciĩ kũrĩa Thika Victory Plaza, fourth floor, room number 48, kana Gĩthũrai kĩa 44 harĩa igũrũ wa Lexo Petrol Station, Millennium Building. Jinland Housing Development Company Limited, where plot are affordable. Arĩ na Jinland nĩgetha ũkorwo ũkĩgwatĩra broti njega mũno makĩria ũtakerira oro narĩ. Okay, tuthiĩte na mbere na gũcira oro wega. Nonsizi agĩũka nĩwe ũgũkũnengereria ciringi 60,000. Ndamona mena 90K, ũguo mambo iko sawa. Ndĩrenda kwamba kũhutia hanini ha Kariuki, nĩguo ĩragĩũka ũhoro wĩgiĩ population. Yes. Na ndathiĩ kũrĩa Marsabit ndona mena population ya kĩndũ 459,000 kaunti yothe kũringana census ya 2019, na ndageria kũringithania na kaunti ya Kiambu. Kaunti ya Kiambu ndona ĩna andũ kuma 2,400,000. Nona area nĩ 400,000, ĩno nĩ 2,000,000 ya Kiambu na 400,000. Ndeciria tondũ twĩna mheshimiwa Ndore na kaunti ya Nairobi, ndona nayo ĩna kuma 4,300,000 gũtambĩrĩra. Ũkarora ũhoro wĩgiĩ population, tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ Kiambu na Marsabit tũraria ũhoro wĩgiĩ maita ta 5, tũgĩũka ũhoro wĩgiĩ Nairobi tũraria ũhoro wĩgiĩ maita 9. Rĩu rĩ, we nĩ ũĩ wega mũno, na nĩ ũĩ na niĩ haha ndĩraria ta nationalist, nĩ ũĩ wega mũno ũngĩkanyita ciringi 200 wĩ harĩa handũ hegwĩtwo Mandera, ciringi 200 ũũ ũnyite ciaku ũikie mũhuko, nĩ ũgũikara mũno. So na ithuĩ nĩ ithuĩ twahĩngĩcirwo bũrũri ũyũ ũgĩakwo, national construction ĩkĩambia, hau nĩho twahĩngĩcirwo. Hĩndĩ ĩyo nĩ twarĩire wega tondũ andũ aitũ nĩo mathiĩte ma university. Over time nginya kĩndũ 2010 andũ aitũ nĩo marathiaga ma university maya manene, ũngĩraingĩririe okorwo nĩ UN, Kenyatta na kũ na kũ. As in, our people nĩ matongire kahinda kau. Rĩu aya rĩ, tũmaũndũ twĩgiĩ bursary rĩ, na nĩguo maroria inyuĩ gwatuĩkire thĩinĩ wa sessional paper icio rĩ, nĩ inyuĩ mũgaka atĩa, mũkahengerwo indo tondũ inyuĩ nĩ inyuĩ mũhana ta mũgathiĩ ũguo gwitũ, tondũ nĩ semi arid na arid areas rĩ, ithuĩ nĩ twatiganĩirio. So in this case nĩkĩo ngugaga atĩrĩrĩ, kũremedy thĩna ũcio rĩ, tondũ rĩu kĩhonia ndũngĩkiuga twahe mbarathi kanua ndĩkarie tondũ nĩ yarĩire kĩhũna. Aca, rĩu rĩ, you see, at in this point rĩ, ndĩuga atĩrĩrĩ, rĩrĩa model icio ciathondekagwo rĩ, na policy paper icio ciathondekagwo rĩ, arĩa macithondekaga rĩ, nĩ matũheire through pass hĩndĩ ĩyo. Wanyita? Rĩu harĩa tũkinyĩte rĩ, tũkinyĩte handũ nĩ ũndũ wa kũhũna, tũgaciarana, tũkagĩa economic activities, ithuĩ tũtikoretwo na level ya poverty ta arĩa poverty index itũ no, and this is the ũngĩka average yarĩa rĩ, ĩrarĩ nene kahinda kararĩ ho. So in this case nĩ handũ tũkinyĩte tũkona ai na handũ haha anga nĩ twathakĩirwo, ĩ tondũ rĩu nĩ twambia kuona nao nĩ magĩa mambia kũgĩa na benefits cia devolution. So to cure this ngauga atĩrĩrĩ, gwitũ kĩndũ kĩrĩa kĩngĩtũteithia no kũ make sure atĩ andũ aitũ nĩ magĩa na sustainable sources of livelihood, atĩ ũmũthĩ maina kũrĩa kwanyu mũciĩ. Mwĩna ng'ombe, na ng'ombe icio rĩ nĩ mũrakama iria na mũkendia iria rĩingĩ biũ, mũkahota gũthomithia ciana ta ũrĩa kahũa karĩ one of our economic activities. So waigua ngiuga atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa formula ta ĩno ya bottom up rĩ, na ũnjĩtĩkĩrie tu ngwete nĩguo Kenya manyite concept ĩyo, thĩinĩ wa formula ĩno ya bottom up rĩ, nĩ atĩ kuma harĩa thĩ twarĩrie ũhoro wĩgiĩ kuongerera productivity ya agricultural outputs. Ngũhe mũhano na bũrũri wĩkwĩtwo Ghana, President Nana Akufo-Addo ũrĩa areka kũu thĩinĩ wa cocoa value addition, ara make sure atĩ kwĩna manufacturing na agro processing, atĩ gũtirĩ cocoa ya Ghana thaa ici thĩinĩ wa provinces ici cigana ũna ĩngĩendio ĩtatuĩkĩte processed. Hau rĩ, ũgũthondeka iganda cia gũ make sure nyamũ ĩyo nĩ yathondekwo na create mawĩra. Tukauga atĩrĩrĩ, another thing, kĩndũ gĩgwĩtwo ease of doing business. Ũmũthĩ kwendia matumbĩ haha Konja nĩ ũrabatara connection kũhũku matumbĩ. Kauga atĩrĩrĩ, there are two ways ũ create employment, wandĩke andũ na ũteithĩrĩrie andũ nĩguo mahote gwĩka biacara. Ease of doing business, handũ ha kũheaga Safaricom tax break, nĩkĩ tũtangĩhengere tax break kũrĩ startup biacara iria irambia mĩeri ya mbere 6 matikarĩha igoti? Another point, Na mũico. Tuongerere tax base na kuga atĩrĩrĩ, twa decriminalize enterprise kana tweheria thirikari kũhinyĩrĩria mũndũ mũnini, tuge atĩrĩrĩ, andũ aya rĩ marehwo thĩinĩ wa formal sector, tuongerere tax base, tigũbatara gũthiĩ gũkomba mathirĩ, na andũ aya rĩ matigũkorwo na thĩna wa kũrĩha igoti as long as mena environment njega. Tũthondeke indo cigwĩtwo a hawkers bill, policies cia kũ empower andũ aya. So it's that simple. Haya, thank you. Na hau rĩ, rĩu mbeca ici cia gĩthomo rĩ nĩ cirĩonekaga ona tũgĩtindĩkaga policy ici tũraria ũhoro wayo rĩ, tondũ mheshimiwa wa Rutere ndĩramwelewa mũno tondũ nĩ mũteti, akiuga atĩ no mũhaka mwana wa gwake nake aheo ciringi 10,000. Kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, mbeca ici cikuma kũ angĩkorwo tũtikũ boost economic activity? Mheshimiwa, ndĩrenda ndagĩka ĩmwe tu nĩgetha ũrekĩrĩrie, no nĩ ngwendaga ũngerie kuonia, ũgerie rĩngĩ kũ make me understand harĩa tũrauma na mũndũ gwĩtwo Kariũki Ngũnjĩrĩ, nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa tũgũka bottom up ĩra apply to Murang'a, ĩra apply nginya Garissa, Everywhere. nginya Marsabit, na okorwo nĩ ũhoro wĩgiĩ tax ĩno yarĩhwo rĩ, ndĩrarĩhwo no mũndũ wĩ Murang'a, That's yagĩrĩirwo kũrĩhwo nginya mũndũ wĩ Marsabit. No rĩu rĩ, keki ĩno ya imbaiba rĩ yaneneha rĩ, kũrĩ mwena ũmwe kũrĩ arĩa marathiĩ kũrĩa kũrĩ arĩa angĩ, tondũ ũngĩnjĩra disparity ya 45,000 na 5,000, tũgũthiĩ gũkũria kahũa atĩ nĩgetha tũgĩe na mbeca, ona twagĩa na mbeca rĩ, tũtangĩkĩrora policy, tondũ tũkũgĩa mbeca cigatwarwo gũthiĩ national government, cigathiĩ gũtwarwo Marsabit. Thank you. Niĩ nyambe njuge maũndũ merĩ atĩ mahĩtia marĩa mekirwo nĩ andũ hĩndĩ ya Moi, he commission ya mũndũ wetagwo Andrew Rigale. Mũndũ ũcio nĩ wathũkirie na agĩthondeka maũndũ na njĩra ya kũhinyĩrĩria mũgĩkũyũ, atĩ kũrĩa mũndũ athiaga, ũngĩthiĩ kũndũ gwĩtagwo Eldoret, ga constituency kanini tu kandũ hihi specifically andũ a Kalenjin, nĩgetha handũ hena mũgĩkũyũ rĩ, quota yake yarutagwo ĩgekĩrwo handũ hangĩ nĩgetha gũtikaiyũkage atĩ ona kinya Eldoret town tũngĩmĩta ta Eldoret Central, ĩkorwo nĩ constituency yarĩ na potentiality ya gũthura kinya mũgĩkũyũ. No maũndũ macio mothe nĩ mathũkirio nĩ Moi hĩndĩ yake, nĩgetha mũgĩkũyũ ndakaiye kana ndakaiye gũkũmoka. He rwĩmbo rũinĩtwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo etagwo Gaca, etagwo Kawaiti, mena mũndũ ũgwĩtwo Samido. Twaria ũhoro wa ũrũmwe witũ, tũgakiuga atĩ na tondũ andũ acio nĩ mathũkirie hĩndĩ ĩyo rĩ, tũgũgĩtũra hau, na tondũ nĩ ithuĩ tũraruta mbeca ici rĩ, nĩgetha andũ aya mahote gũkorwo nĩ marateithĩka rĩ, tũgwĩka atĩa? I want to agree with him atĩ nĩ no mũhaka tume harĩa twarĩ, na gũtirĩ hĩndĩ tũngĩcokera mahĩtia marĩa mekirwo atĩ nĩgetha tũtuĩke nĩ tũrangenia a particular community. Ithuĩ no mũhaka tũkiuge atĩrĩrĩ, in equity, mahĩtia macio mekirwo nĩmo tũrenda kũ address, na tũngĩhota kũma address na njĩra ĩmwe tu. Mbeca irauma kũ? Mbeca njoke hau no ndoka. Kĩũria kĩnene rĩ, mbia ici rĩ cikuma kũ? Thank you. Mbeca ikuma kũ? Ithuĩ tũraruta wĩra na kũ address kĩndũ gĩgwĩtwo revenue leakages, wastage ĩrĩa ĩkoretwo ĩrĩ, be it in parastatals, be it in the ministries. Korwo no tu address issue ya leakages peke yake, njugaga atĩ Nairobi korwo no tũhote revenue streams ciothe tu address leakages, kũrĩa mbeca irorĩra, ungumania kũrĩa ũrĩ, Nairobi no ĩhote gũkorwo ĩkĩgenerate mbeca. Rĩu rĩ, Reke ndĩrie. Mheshimiwa rĩ, aca kanini tu, mheshimiwa rĩ, aracoka harĩ o point ya rĩrĩ, bottom up tũrauga tweherie patronage, hau no aroka. Njĩtĩkĩria tondũ rĩrĩ Kariũki rĩrĩa ũraria na Nĩ tondũ ndĩna ndagĩka ĩmwe tu nĩ ndagĩka ĩmwe tu, atĩ korwo Nairobi no ĩtĩkĩrio ku address leakages iria ikoretwo irĩ gũkũ peke yake, ithuĩ no tũhote gũkorwo tũkĩgenerate mbeca enough cia self sustaining, tũkorwo tũgĩthondeka budget itũ na bilioni 30, na tũhote gũkorwo tũkĩhe kinyagia national government surplus ya mbeca icio. Ngakena mũno nĩ kuona wĩra ũrĩa ũkoretwo ũkĩrutwo nĩ ministry ya agriculture. Munya ũmũthĩ mũrĩmi wa kahũa, mũrĩmi wa majani wa gũkũ gwa Kariũki nĩ anjĩrĩirie kuona kĩndũ gĩgwĩtwo maciaro ma gũkorwo atĩ ũrĩmi mwega, mũndũ wa mũrĩmi nĩ akuona mbeca. Lastly, nĩ tũrĩkĩtie kuona maũndũ marĩa makoretwo chai wa Kenya nĩguo ũnyuagwo Egypt, na andũ acio mendaga kũnengerwo chai wĩ rũ, magathiĩ mageka value addition. Njoke harĩa oiga issue ya gũthondeka kĩndũ gĩgwĩtwo value addition, tuheane kindu gigwitwo tax holidays kuri cottage industries. I'm in agreement. Value addition. Value addition no muhaka ikirwo tu address Gũkũ. leakages, tuone mbeca nyingĩ. No twarĩkia kuona mbeca icio rĩ, tũgayane kũringana na mũigana wa ũrĩa mũndũ araruta mbeca. Population. Ithuĩ tũkarutaga mbeca nyingĩ, tũkamanengera mathi Thank you. No, Hau nĩho tũgũkinya wĩke mũico, nĩ mathabu tondũ wa mheshimiwa ndereti itũ. Wainuka ũthiĩ wĩke mathabu maya ngai twetĩkĩra ũmũthĩ kũ make sure atĩ value addition ya product citũ nĩ ĩrekirwo gũkũ Kenya, tũgũkorwo na mbeca imwe nyingĩ mũno. Yes, thank you. Nĩ tũmũrĩke maũndũ macio mothe, tũroranie ũhoro wĩgiĩ ithuĩ rĩu gaka nĩ kamwe nĩ anagĩria kayo, na haha nĩ harĩa tugaga irĩ gĩkũyũ itirĩ ũkabi, rwĩna kombo rwĩna kaigũ wa nyina, no ti ũhoro wĩgiĩ tũyanagĩre ndo tũno. Nĩ twambie twĩyũrie maũndũ ma gũkorwo magĩikara atĩa. Koguo tũgũkorwo tũgĩthiĩ thĩinĩ wa kwĩbarita thĩinĩ wa ithaa rĩrĩ rĩngĩ, na nĩgetha tũkorwo tũkĩmenya ũrĩa maũndũ magĩikarĩte, na hau nĩho tũgũkorwo tũkĩhingĩra mheshimiwa nĩ tondũ wa mahinda, nĩho tũtikũhota gũthiĩ na mbere. Tũtigane karwĩmbo ka ũrũmwe witũ.